Rĩtwa rĩaku Jehova Ngai rĩrogocwo na koguo nĩ wega harĩa hothe ũrarahũkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ na harĩa hothe ũraiguĩra kiugo kĩa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ na yarahũra andũ aigana ũna mere marahũke na kanitha wa Njata TV rũcinĩ nĩ twarahũkire na Mwathani nĩ mwega nĩ tondũ nĩ atũkinyanĩria tũrĩ na thayũ. Ngai tu aromũrathima na aromwĩka wega na hatirĩ ũndũ ũngĩ no kũingĩra tũkũingĩra thĩinĩ wa ihoya na nĩgetha ona tũingĩra thĩinĩ wa ihoya ritũ rĩa rũcinĩ tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia muthenya wa umuthi. Ndina gikeno ni gukuona katondu we nuranyona ni ndirakuona hari ori kuhitukia Roho wa Ngai tondu ni ndiramenya wega ati kiugo giki tugairwo kigongona giki tugairwo rucini rwa umuthi gwiraga wega ni tuhuthire ihinda wega tuigue kiugo kia Ngai gikugune giguteithie kia na nigetha maundu maitu makiria kwagirira tondu maundu ni Ngai utumaga magirire mundu wa Ngai. Hakiri uguo ri reke tukihoe na twire Ngai witu ni wega. Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twagũtĩana nĩ twakũnenehia mũthamaki mwega na mũigwatha. Jehova Ngai twamũkĩra ngumo na woci na gĩtĩo nĩ tondũ nĩ ciaku Mwathani. Nĩ tũramenya ti ũrĩa twanagĩrĩra mbere ya maitho maku Mwathani no nĩ tondũ watha ciaku anatũma twagĩrĩre Jehova Ngai tondũ watha ciaku anatũkinyanĩria mũthenya nginya ũrĩa ũngĩ Jehova tondũ watha ciaku Jehova wanatũgitĩra kũrĩ maũru na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio Jehova Ngai amũkĩra ngumo na woci na gĩtĩo nĩ tondũ nĩ ciaku Mwathani. Ũhoro ũrĩa wĩtagwo mũthenya wa ũmũthĩ gũkinyanĩria nĩ kĩama kiumanaga na kuriwe na koguo Jehova Ngai gutire hindi tutakwira ni wega gutire hindi tutakwira ni wagirire ithe witu amukira ngumo na ugoci na giteo ni toni ciaku Ngai amutikire aturarite kana kiria turanyuite gitumite tukinyaniria Jehova no ni tha na utugi umanite na kuriwe Mwathani makiria Mwathani ati ni warahurite bururi witu na thayo uruathani ukiriire gutuhingira na guturugamiria thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo wa Nazareth. Ni wega ni tondu wa studio no muthamaki wa thayo rucini rwega Jehova Ngai ni twamiga moko-ini maku Mwathani rucini rwega ni twahoya roho ria umite hariwe Mwathani nigetha uthamakire Jehova Ngai kuma tabarire no ya rucini guthie na mbere Jehova Ngai we uturaga tene na tene Mwathani. Ni wega ni tondu wa Njata TV Mwathani ni wega Jehova Ngai ni tondu ihinda riri muthamaki tuoneirwo ni management ya Njata Mwathani kwaragia kiugo giaku Jehova Ngai mutura muoyo giturathime Jehova no tuonekane no nathime Njata TV muthamaki wa thayo na riothe turutithanagia wira hamwe nao muthamaki mwega thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu kwa gukorwo ni kuri marinyititwo ni mathina matiganite utuko wa umuthi na riu Jehova gutire hindi utarituika Ngai wao igurigie kumareithia na kumagitira na kumamenyerera igurigie kumakinyereria thayo na uhotani na utoria na waria marwarite igurigie kumakinyereria kuhona na wega waku Ngai thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu. Mahinda maya magithurano muthamaki mwega ri ni twaria thakame yaku thiini wa bururi uyu ni twaria thakame yaku thiini wa kaunti no na ĩrĩa ĩngĩ ni twaria thakame yaku ituri ciothe na mihaka yothe Mwathani na ni twarugama na ritwa riaku twaguthathaio gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩatha wĩtĩkĩre kũhinga na kũrũgamia ũru wothe Jehova Ngai mũtũra muoyo wĩtĩkĩre kũhinga na kũrũgamia ũndũ ũrĩa ũngĩthugundwo wa wĩtĩkangi wa thakame wĩtĩkĩre kũhinga na kũrũgamia ũru wothe ũngĩthondekwo nĩ mũndũ kana kĩndũ kana ũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo wa Nazareth. Twahingithia maroho na mothamaki mothe mataimanaga na kũrĩ we nĩ twamoha na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo na rĩu nĩ twaria wega waku na kĩrathimo Jehova Ngai weka ũguo muthamaki mwega na mũigwatha ngumo no gocina gĩtĩo irogũcokera nĩ tondũ nĩ ciaku Mwathani. Reke wega waku no hotani waku ũtwarane hamwe na ithuĩ reke Ngai wakongona muthamaki tha ciaku itwarane hamwe na ithuĩ naguo ũru wothe ũkĩria gũtũhingira na gũtũrũgamĩria weka ũguo ũrĩa ũtarĩ na hinya nĩ amũkĩre hinya ũrĩa ũtarĩ na thayo nĩ amũkĩre thayo naguo ũru wothe na roho wothe ũteng'eranagia na andũ aku Mwathani hinga na ũrũgamie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu hinga na ũrũgamie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu hinga na ũrũgamie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Maroho marĩa marũgama tarĩ rũgiri Jehova kana kĩhingo makũhingĩrĩria wega waku ndũkae gũkinyĩrĩra andũ Jehova Ngai thengia maroho na mothamaki na hingo icio ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Na rĩu hinya waku ũrĩa tataũkĩkaga ũrĩa ũtariĩ nĩguo twaria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩguo twaria thĩinĩ wa studio ĩno nĩguo twaria kũrĩ ũratũthikĩrĩria na ũratũigua na ũratwĩrorera na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen.